Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kahuro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kauntĩ ya Murang'a mũciĩ-inĩ ũmwe kũrĩa kuonekete ngasi ya magegania ĩrĩa ĩrakunũka kuma thĩ irima rĩa mita 430. Kũringana na mwene mũciĩ ũyũ, irima rĩrĩ rĩenjagwo rĩrĩ rĩa maĩ kũrĩa handũ ha maĩ nĩ ngasi yambĩrĩirie kuma mweri-inĩ wa ĩrĩ mwaka ũyũ. Gwatuĩkĩte atĩ maĩ makuoneka na mita 230, no gwakinya hau gũtirĩ maĩ monekire. Magĩthiĩ magĩkinya mita 420, rĩu kuma hau nĩguo rĩu ĩtũire o yumaga o yumaga. Rĩmwe gas ĩno nĩ ĩrutaga mũrurumo mũnene ũrĩa ũiguĩkaga nĩ ehĩtũkĩri na andũ me kũraihu. Rĩu andũ a mũciĩ ũyũ maraikara na guoya kuona matiũĩ ũgwati ũrĩa ũngĩcũngĩrĩrio nĩ ngasi ĩno. Na kĩeha gitũ nĩ atĩ angĩgĩkorwo nĩ kĩndũ kĩa kũgera ngero, ithuĩ na mahiũ marĩa makĩrĩ gũkũ na mĩmera twakĩhotwo nĩ ithuĩ gũkĩgerwo ngero nĩyo. Marakaĩra thirikari gũka mũciĩ ũyũ na gũkũrana mũthemba wayo. Koguo tũgũkĩhoya ũteithio ũrĩa tũngĩhota gũteithĩka, ũrĩa ĩngĩgĩtwarwo na thĩinĩ hihi kwa government chemist kĩrorwo na angĩgĩkorwo nĩ ngasi ĩngĩgĩtũmĩka rĩu no kũũra ĩrakĩũra. Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.